Hĩndĩ icera rĩake bũrũri-inĩ wa Ghana, President William Ruto nĩ atugĩtwo na ngoga ya Order of the Star of the Volta, ĩrĩa nĩyo ya gĩkĩro kĩa igũru makĩria harĩ gũtũgĩrio bũrũri-inĩ wa Ghana. President wa Ghana Nana Akufo-Addo oigĩte bũrũri wake ũtĩĩte President Ruto na ngoga ĩno kumana na ũtongoria wake mwega, kũgacĩra kwa ũtonga wa bũrũri kũrĩa kũrambatĩria ikĩro cia gĩtarũ kĩa Africa. In recognition of your outstanding contribution to the development and progress both of your country and of our continent, it is an honor well merited, and we congratulate you warmly on it. Mr. President, with a lot of humility, I appreciate the honor you have bestowed on me on behalf of the people of Kenya. The highest honor of the Republic of Ghana to me this evening is a humbling experience, and Mr. President, I hope and pray that I will live up to the aspirations of the forefathers who came before us. President Nana Akufo-Addo oigĩte President akoretwo arĩ mũgambo wa mabũrũri marĩa mombĩte gĩtarũ kĩa Africa, makĩria harĩ kwendekithia mogarũrũku ũheani-inĩ wa ngombo iria ciumaga bengi-inĩ ya thĩ na mabũrũri ma Rũraya. Apart from your commendable domestic performance, you have in the course of your first term become one of the strongest voices of the African continent on two of the great issues of our times: climate change and the reform of the international monetary system. Hamwe na ũguo, President Akufo-Addo nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa Kenya kweheana gũtũma borithi 1,000 bũrũri-inĩ wa Haiti, hamwe na gũtongoria mĩhang'o ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ ũcio, akiuga Kenya nĩ yonanĩtie wendo mũnene kũrĩ andũ airũ thĩ yothe. Kenya's decision to send police officers to help bring a semblance of calm and stability to Haiti was very commendable as part of her commitment to the welfare of black people everywhere. Even though there's a temporary pause in the deployment. President Ruto arĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Ghana mĩhang'o-inĩ ya kĩwĩra. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.